Bara gatagati-inĩ ka Ikuru Aukot na Gavana Anne Mũmbi wa igũrũ yambĩkĩtwo igũrũ rĩa mũthingi wa kũgwa kwa Ndereti ya Punguza Mizigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga kerĩ ga kiumia gĩkĩ. No tutikabenwe tando makirinyaga ati ni undu bill ni eto Punguza Mizigo ba igũrũ kou thĩinĩ nĩ Punguza Punguza Mizigo witũ na nĩ ithuĩ tũrabinyĩrĩrwa. Punguza Mizigo bill is popular among Kenyans and popular among MCAs. That's why they have resorted into these extraordinary ways of intimidating MCAs. Bunge-inĩ ya Kirinyaga, Ndereti ĩyo yagũire thutha wa gũtemanio no ĩkĩaga ma MCA ya kũmĩnyita mbaru, ũndũ ũrĩa wagayũkanirie ma MCA na nĩ ĩrĩga kũgwa kaunti-inĩ ya Siaya, ũndũ ũrĩa Aukot ataretĩkania naguo. Ni kugwa yagwa tondu itina discusswo. Sisi wale watu wamesimama na Wanjiko tupunguze mzigo, tulikuwa zaidi ya watu 20. Tia kubeni Wanjiko ate Punguza mzigo ya kugeta kubina muligo kwa Wanjiko. Nigwe ugeta kuongera Wanjiko muligo. No voting on the bill happened in the two county assemblies. In fact, the counties did not follow the laid out procedure in Article 257 of the Constitution of Kenya 2010. Therefore, the bill has not been defeated in these two county assemblies. Bara ya Waigũrũ na Aukot ĩgĩtamba kinyagia mitambo-inĩ ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu ĩrĩa ya magĩtemania mĩrutĩre yao ya wĩra ya hau kabere. Aukot rĩu akiuga mbunge icio cierĩ ibatiĩ gũcokereria gũcirĩra Ndereti ĩyo na ihenya kana athitange maspika a mbunge icio. I want to tell Anne Waiguru and those naysayers, this is a special constitutional amendment bill. It is not subject to the standing orders of the county assembly. I want to appeal to my brother, the Speaker of Kirinyaga, Wagura. You now need to reintroduce this bill. You don't even need to reintroduce it. Actually, introduce this bill as a motion. Bunge cia kaunti irĩ na mĩeri 3 ya gũcirĩra na kũheana itua rĩacio rĩgiĩ Ndereti ĩno kuma cianengerwo. Aukot akiuga nĩ ĩtamanĩtio bunge-inĩ 21 cia kaunti na kaunti nyingĩ irĩ ikinya-inĩ rĩa gwetha mawoni ma mũingĩ mamĩgiĩ. Rĩendekithia rĩrĩ rĩa Punguza Mizigo no nginya rĩnyitwo mbaru nĩ bunge itanyihĩire 24 cia kaunti mbere ya gũthiĩ ikinya-inĩ rĩu rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.